Hiyo hata si jiko ni meko. No. Ah, that was a beautiful wedding. Ah, beautiful na tũgakĩmendithĩria kĩhiko kĩega. Oh yes. Mwathani amara. Thimbe. Andũ a kũrĩa kwao Kalawa nao rwĩmbo rĩ. Ĩĩ. No niĩ nginya ithe wa mũirĩtu nĩ ũramatongoria gũthũngũtha. Andũ a Kalawa. Ĩĩ nĩ ekeneri ma. Andũ ega mũno. Gacoka tũrathiĩ kũrĩa Mũgithi Dragon. Ĩĩ. Watu walikatika kwa mvua. Ndi. Eh, Dragon walikatika kwa mvua hawatabui. Ĩĩ. Eh. Nĩ wega andũ makerekereria. Oh yes. Rugĩra Januari mbaĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Ĩĩ. All right. Amuweo. Ndio me twice. Rĩu rĩ, Ĩĩ. kũrĩa ũguo kũndũ gwĩtagwo kairĩtu rĩ. Kairĩtu. Yes. Kairĩtu wanjĩrĩte nĩkũ? Nĩ Kairĩtu kĩgumo. nĩ rĩrĩ kĩgumo rĩ. Ĩĩ. Rũgongo rũrĩa ũhĩtũke kũndũ gwĩtagwo Mairĩ. Ĩĩ. Ũingĩre na kũu thĩinĩ. Ehe. Itũra rĩau rĩtagwo kairĩtu. Ĩĩ. Rĩ majani ma ũma. Ehe. Na ũngĩambamba rũgongo rũu rĩ, Ĩĩ. kũrĩ kũndũ gwĩtagwo cia kahĩĩ. Ĩĩ. I think those two names, the origins are related. Kairĩtu na cia kahĩĩ. Yes. Ĩĩ. Kwĩ mũthuri wĩtagwo Mũgoi. Ĩĩ. Nyaragĩbanga igongona. Ehe. Actually nĩ kũraracagio gwake. Ĩĩ. Yes. Ehe. Kũraracagio Saturday. Ĩĩ. Yes. Rasi Saturday. Ndio. Ĩĩ. No nĩ haragĩte hiccup ya organization Eh. tondũ maikarĩte thĩ na mũhĩrĩga rĩ Ĩĩ. kwĩ andũ nĩ magĩbangaga na mũhĩrĩga nĩ ũkĩoyaga maũndũ marĩa mawĩgiĩ. Ĩĩ. Yes. Nĩ makĩheanaga kĩndũ gĩtagwo duties. Ĩĩ. Tondũ mũgo nake ti mũthuri mũhũthũ. Nĩ mũndũ ũgĩtonyanĩte na mũhĩrĩga na andũ arĩa angĩ. Nĩ atonyanĩte na mũhĩrĩga Ĩĩ. na agatonya kuona indo ciake. Ndakĩrĩ mũndũ wa ũguo. Rĩu nĩwona rĩu ũhoro wake no ũgakuo na ũritũ. Ĩĩ. Rĩu gũgĩbangwo duties rĩ, Ehe. nĩ ũrĩa gũgĩbangagwo. Ĩĩ. Ũrĩa ũgakorwo in charge ya irio. Nyina wa Wangari nĩ ũtwarithagia hau wega. Ĩĩ. Kwĩ andũ a catering Ehe. magoka Ĩĩ. a makũmbĩ pilot. Ĩĩ. Nĩo marugagĩra andũ. Ehe. Mũgabangana nao nĩ ũndũ wa thaburia ya mũhĩrĩga. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ gũkorwo thagiri ya mũhĩrĩga. Ĩĩ. Yes. Ehe. Ũcio akĩkĩrwo wĩra wake nĩ ũcio. Ũcio wa irio. Ũkĩirwo rĩu nĩ ũndũ wa hospitality. Ehe. Gacĩni Ĩĩ. nĩ ũgakorwo ũgĩkĩra ageni harĩa megũikara. Ĩĩ. Kanitha ũmere harĩa maragĩikara. Na mũndũ ũngĩbatara gwetherwo gĩtĩ ũguo. Ndio. Ĩĩ. Na thoni. Ĩĩ. Yes. Ehe. Ha mĩario. Ĩĩ. Wakaruo tiguo wakĩnyita andũ ũgeni. Ũcio na nĩwe waragia gũkũ magongona mothe. Hau tũtigũkĩarĩrĩria Hau mũno. tũtikwaria mũno. Ndigwĩciria hau nĩ hagũcira. Ĩĩ. Haha hangĩ naho nĩ harĩkũ twatigia mũndũ wa ngatho. Ĩĩ. Ngatho igũcokio nĩ mũgo ndiũĩ kana nũ ũgũtũcokeria. Hau nĩ ngabanga. Hau ambai mũruge. Ĩĩ. Tũke rĩu ha security. Ehe. Ha rĩu nĩ wararehire warĩ mwari. Ehe. Security nayo tũkanengera mũthuri ti Kĩbara. Ehe. Nĩ mũĩ Kĩbara nĩwe ũndindaga na maũndũ mau. Ĩĩ. Kĩbara arakĩrũgama arauga nyambĩte mũgeithie na njuge nĩ ndetĩkĩra wĩra ũcio mwane. Ĩĩ. Nĩ ngenaga rĩrĩa mũkũririkwo na ica gũkũ na andũ mũno manjĩtaga njerero. Njerero. Nĩ ngũgĩbatara tũtanathiĩ wa njende wengi Simoni. Ĩĩ. Nĩ ngũgĩbatara 2000 tondũ anake gũkũ nĩ mũkwĩtũma ya mũndũ matano na igoti rĩa reflector. Ĩĩ. Ĩ nĩgetha magĩkũrĩkane na aya angĩ. Ĩĩ. Na nĩ nyendaga arĩa matanyuaga niĩ nĩ niĩ ndĩmoĩ. Mũngĩkĩne ngiri icio igĩrĩ wĩra ũcio nĩ ũgwĩka atĩa? Ndiũkũrutĩka. Ngwamba gũkinyia hau hatangĩkorwo ũndũ ũngĩ ũkumĩra. Ĩĩ. Aikara thĩ. Ĩĩ. Erwo nĩ sawa ngiri icio igĩrĩ nĩ ũkineo. Ehe. Bwana Kĩbara General. Ĩĩ. Ũcoke harĩa ũrarĩ na mũbango ũngĩ. General Kĩbara. Yes. He andũ mũkũnyitanĩra nao wĩra-inĩ ũcio. AGK. Ehe. Tũtikwenda ningĩ ũkĩwahotomio nĩ wĩra. Ĩĩ. Nĩ ũgatũmĩrwo borithi ana akuma kũrĩa post corporal wakuo. Ĩĩ. Na ũcoke ũtũmĩrwo borithi angĩ atatũ Ĩĩ. arĩa mũkarutania wĩra nao. Kĩbara ararũga igũrũ. Ĩĩ. Ah! Sara nĩ ngwaria wĩra ũcio mwa reke nyambe ndĩricũkwo. Agũkĩricũkwo nĩkĩ na nĩerutĩire? Niĩ borithi tũtiguanaga. Kaĩ rekondi yake. Rĩu mwĩrĩga nĩ mũikare thĩ. Mutuanie kana murenda kuruta wira na GK General Kibara kana borithi. Tutierutanithania wira cha. Matihunguranaga na borithi. Kwanja koburu ucio muragweta muwaria ndimuonaga wega. Ndikwenda oro ucio bakwa andu au e borithi ri mabangei na anake niĩ reke ngatĩra. Ũgũgĩtĩra igongona rĩkĩ? Ya bana bana bana. Ndũĩ nĩ gũtuĩkaga gũkũ na nĩ mũu mũu ũtarĩ na kũrio rĩ atĩ nĩ ndendagia bangi. Borithi acio mahota gũkorwo nĩ kũnjetha maranjetha. Ĩ GK Kibara ĩ. Nginya nona borithi kopro rĩ nĩ ũrasuggestire mũrutithanie wĩra nake. Ithe ndũkuona. Ithe ndũkuona nĩ ni maretha. Macira makuire na magĩthikwo marenda kũriũkia mandũ. Bangi gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nĩ gũkũra yakũrire gwakwa tiri ndahandi. Mwathi kĩanda mũko magire kũnjĩra terere nĩ wakwa nĩkĩ? Bangi nĩyo maugire nĩ yakwa. Maũndũ mau marenda kũmariũkia na niĩ ndikuohwo na igongona rĩrĩ rĩa mũgona ndĩmũtĩĩte ũguo. Nĩ ni ndĩrethwo. No makorirwo nao magaikara ngĩrereba-inĩ niĩ ngorwo na thĩinĩ wa igongona. Erwo aca je ndona ona tondũ nĩ ũrĩ speaker vyaku no yo gacoka ũmacokie post. Ehe bana. Ngari yakwa ndirakiuga ndĩrĩ marũa ĩ. No andũ acio. No rĩu ngĩcoka nyonwo itũra nguĩte borithi rĩ. Nyanjie gwethwo nĩ anake arĩa maranyitwo gũkũ. Niĩ ngaruta wĩra ndĩgoike kana mũrute na borithi acio niĩ ndikwenda ũhoro wa mbirarũ. Irarũ nĩ igĩrĩ itikũrutithania. Erwo Kibara ithe maũndũ mau ndwatigire. We we ndaigua thirikari cira wa bangi ĩigaga mĩaka 7. Nake 7 ti mĩthiru. Ndikwenda niĩ maũndũ mũtikanjururĩrie maũndũ rutai wĩra na borithi nĩ njiganu. Ngĩikie na mĩcinga nĩ marute. Rĩu kaĩ Kibara Kibara ona ũkaigua ngoro nĩ araumire tene. Twarera andũ. Nĩ andũ aya meteire gũtuĩke manyite. Githĩ ndĩrona maratinda makĩũrũria maitho ũguo. No ũyũ koguo nĩguo anjĩtire. Niĩ ndingĩtĩkĩra kũgĩe mairia. Kĩoko nĩ mekũnyita manyite mũthenya barigici. Andũ mamenye ndatwara ũthamĩrio kuo. Thaa 7 na 38.